Nitwacokeria ororo ringi ni thiini wa gicunje gia keri gia tabarira ya mutumia wa magegania thengio ni undu wa guikara mitamboini na we uratwandikira ndumiriri nguhi ni turaciamukira thiini wa namba itu SMS niyo 2233 kana no uingire thiini wa Facebook page itu ni Three Stones TV tuthie na mbere kwaraniria niguo tukirunge ici ciigie ciana ririkana twina Madam Mushogu ungienda kwaraniria nake no utwandikire ndumiriri nguhi na ni tukumukinyiria ndumiriri ya Nitwacokereria. Niguo waboi. Nitukugwetete andu aya maretwo role models. Yes. Tondu ciana nyingi mundu ni aroraga mundu fulani. Niguo. Akauga nie ndanene hani ngienda kuhana tanga. Niguo. Ringi ni muini kana ni mumemerekia kana ni muhunjia. Ugakora role models niko ici ni maraga. Niguo. Tukumenya atia kana ciana ici mundu ekumenya atia mundu uri agiirwo ni kurumirira tondu amwe yao ona onimorete gwikite gwa waboiye wari uhoro wa role model ithwe tuonaga ma arimo nitwaliragiria arimo muno tondu arimo mari very smart na arimo nayo mone kama gikona na niwe wari mundu uri awe we hakuhe nawe kana a government official ne dioka ne didika na nesibo na mari very smart ukeririria gukinya hau no muthenya wa muthiri hari maundu turatugiria kana andu turatugiria tukonania tario achievers ikana tario mekwa tire matwikete andu a mundu angiririria andu afata no amburora mundu ucio ri ni madare na muthingi muru mwega kana kuri umite kana kiri aroni andu ri ti kiri akiagirire one biko ici ri turathima andu na uria atarie kiri aratwarithia muikarire uria araikara na niturona aini aingi muno kana amemerekia kana society uri andu mahana ukona atiriri ciana cito cirenda kugia na role models abu the bosio ndironire kanai na niwega kuga uguo to ni wari uhoro wa role models kana gakahi ka miaka mugwanja inana kena kiheo kia uini riu ici ciretwo rap no riu nje rap ri ni muragicimenya kana kau karainaga rap handu na nigea gutwarwo stage gekirite migathi ino erekirwo mitungu minene meingi na bete kana ka miaka mugwanja niki tondu uria kareroreraga kona ri ehumbaga uguo riu ukiaria uhoro wa role model ziri andu aya role model niki arageini tondu kana gakuri uraka rera ri nyagirwo ni gukera atiriri indo ici ri okay ni njega ai no riri igugutethia naki tondu kana gaka ri gatiri karakinya kwigurira indo icio kugo nenyi no gweka atia niwe kugurira kana gaka wakonia indo icio ni njega ri no gegwikira na gatira maka kuria ikuma tondu gatirata ukwo ni uhoro uhoro ucio kugo role models ri ni tukwendo ato akone ni ngwenda gutwika role model ri niki ndira model he mwana uyu riu kiria kiagite ni riri ni muthingi ucio wa role model mundu utuikite mundu mugima aciana cito ira role model kana irarora andu aria me mbere yao cikona nicio nio irenda no arora niki mwana ucio kana mundu ucio angiheo umumite thutha ri no niki ni tondu ithui ri ni ta turate culture itu ya gutarana na guthomithania tukahimbiria maundu maya mangi koguo muthikiriria ni wega kwira muciari athomithie mwana wake kihumo kia muciarire wake na maundu maria mekireirwo na maundu maria muno mekireirwo ri ni horo wa kurugama wega kuheana gitio guthoma githomo gia gutuma utuike mundu wirugamitie wega kuheana kwenyihia mbere andu aria me mbere yaku akorwo ni andu aria akuru kana mwarimu ona ko ti muciari waku mwarimu ni agirwo ni kuheo gitio no mwenyihirie no mwathikire muthenya wa muthi turona ona society ndirahe mutongoria gitio ni maundu macio ni marehete thina no korwo ni muiretu hihi thiini wa mucii agatarwo ni wagirirwo ni gwifundithia kuruta mawira ni guthambia indo kuhura tukuo kuona thiko icio iretu agima ta matirahota makihurirwo nguo ni iretu wira ona hari muiretu mutumia uranjiraga ati we athia kuhurira muiretu we university nguo maita maiganona he wiki niki na nguo icio arahura ni tondu ndonetio kwihurira nguo gutiri kindu kiega ta kureka mwana
erutire wira na moko make tugaga ne child abuse no kiri urahanda thini wa mwana uyu ni self reliance ni mudu ihotete tondu de gutura moko ini maku ona de gutura gwaku mucie nikio ni turakora mwana wa mwanake wa miaka thate na muiretu thate fai ni ara mino ni kuma kwao kwa mami wao tondu dangihota kwirugamia hari anja ni ngona atiri rwa boy twina wira munene muno muno wa kuruta atarani aciari na arimu na mwarimu ri tondu ri mwarauga araheirwo ciana nemire onake ni maikare makirutithanagia wira na muciari tondu wira uyu ti wa mundu ti wa mundu umwe mwarimu ni arutithanie wira na muciari ita muciari na muciari weto ni mwarimu tiga gwaga guthie ni itikira guthie na maundu mari okwirwo ma mwana waku itikia niguo kuhana akohe na haundu kaundu tarathomithitie kana utarahotete gukinyaniria ri anjiriria gugathondeka Mie nyonete riri wa boy ciana cia thiku ici riu marika manyu ri ona ndekwenda kwirwo ona ne gukwariria uru koguo ni ngona atiriri wa boy witu turatura mahinda marito muno na mahinda mekwenda ithuothe mundu oe ita igenda kana gitena riake ria guthomithia akwa ni mutiari ni aruta wira uria wi wake ni atigire gutwarira mwarimu tondu watwarira mwarimu thina ri nikio turona maundu magikika cukuru ciana itari na uigiririku ciana itoya te mbeca ithuku maguo na kwenyihia muno cukuru akimenya na hindi iyo acina maundu manene muno na ndiauragia atiriri nu kuriha hathara iyo ni no muciari tondu ni muciari thirikari iraugire ndingihota ndigwaka dometri angikorwo dometri ni irakitwo angikorwo mari ni maragurito angikorwo matrici ni iragurito angikorwo mabuku ni maragurito muciari no yo kuruta ki na tondu ni twagweta muciari ri ukoraga ni thiku ici micii kiri ya mitheba miingi ni gukora hena mucii wina muthuri na mutumia na thiku ici ni gukire na micii ya single mothers kana fathers reke twambe turore mucii wina muthuri na mutumia kuri kundu ukoraga muthuri akiuga aca mutumia niwe wagiriirwo ni kurunga mwana nake mutumia akauga muthuri wakwa ona ndandeithagia ona ingira mwana ena ihitia ni aramenya thiku iraithe gutiri undu ugugutika no makaugaga mamu ni muru mami ni watuhuraga guo he bata mwiroeria menye niguo ati wira uyu ndungihota kurutwo ni muciari umwe wira uyu ndungirutwo ni muciari umwe ona mucio cio wina muciari umwe ri ni kuri a mama a tata a guka ni kuri arata a mucio cio aria mena uigiririku acio nio uri nengeraga mwana ihinda ria kinya nigetha nake akarora akahota gwika atia kumutara na kuo guko mucii kwina muthuri na mutumia ri andu ni mekondo magaikarania magaikara thi makera na ciana citu tungienda gucirera na njireno hena jukumu hena itena kana irungo ria muthuri na hena ria mutumia na hena ria mutumia na irungo ria na marungo maya mothe ri makinya handu ni marehagwo hamwe baba wanyu auga ndugwika ona nie ndauga ndugwika nigetha makona hena ngwataniro ya muthuri na mutumia ati mwana ucio onage nyina ngire gondo athiere ithaithe ni agwitikira indi riria haha noguo ri mwana amenyaga haria hahuthu haria rungiumira ni warigeraga akwa ni hari nyina akagerera hari nyina na riria nake ithe ona nyina ni arahe mwana kamweke kau ri nake uriekaga ri ni kweheraheraga riria ehera ri roro ile ngiro ingi prayirwo ni muthuri ucio nigetha ateithie mwana ri ndwi ni aga koguo mwana ndaka ile gitiyo ona ndakona ile tari mundu tondu nyina ni amwonirie ona ithoguo uga ri waka haha ri atiri nondu koguo ureri ni wa ithe wa ciana ni wa nyina ni wa mwarimu ona ni wa mundu ucio ngi wi community neighbors ucio ona mwana waku agika uru ri ena rutha rwa kumukania ona ena rutha rwa kumwira ni ngukuhura riu thina uria wikite ukite kuo wa mbui ihinda riri ri ni tondu kiboko ni kieheririo na gukigia na watho ati mwana ndakae gwika atia hau niho twatereire raini na tiga tuikarire thi tucokie ithagumia twiurie ni ha twahitiirie tondu ruthanju ruru ri ti rwa guka kuraga ruthanju ruru na tondu ni kiugo kia ngai kiugite ndukae kuiga ruthanju thi waiga thi ri society no iguthuka na ni we no rutu na noguo guthiite tondu ngurikana miaka ya hau gabere ri
Thĩinĩ wa macukuru, taniĩ kũrĩa ndathomagĩra primary, ũngĩokire mandĩ ũtakĩte homework, nĩguo. Maumagio nja inyuothe mũgakoma hau baranda-inĩ, mũgatandĩkwo mũno. Nawe mũthenya ũyũ ũngĩ, makaba ũkome thaa ithano cia ũtukũ ũgĩka homework. No thikũ ici tiguo. Na ningĩ gwekaga ũguo ĩ, kwagĩa mwarimũ angĩamenyire ihĩtia rĩa mwana ũyũ rĩ, aciari nĩ metagwo cukuru. Na mũciari etwo cukuru, ekwĩrwo mbere ya parade ciana ciothe. Mwana ũyũ arekire 1, 2, 3. Na we mũciari tũrenda ũherithie mwana, ũhũre mwana ũyũ. Akaturia maru kana agakoma. Mũciari nĩwe ũkwanjĩrĩria gwĩka atĩa? Kũmũhũra. Na mũciari ona agũkũhũra gũkĩra ũrĩa mwarimũ agĩkwĩra, tondũ ndakũiguĩra tha. Mũciari akũhũra rĩ, mwarimũ nake agokaga kũhũra iboko ciake. Koguo ndũrĩ kũndũ ũngĩũrĩra. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, hutia mwana wene. Egũka cukuru. Ũgwĩkora bũrũri. Ũgwĩkora igoti-inĩ. Koguo rĩ, ũreri no mũritũ ĩ, no rĩrĩ mũciari, tũtikarekererie ciana. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrandirikanagia atĩ rĩ thĩinĩ wa thimo. Atĩ waiga rũthanju thĩ, ũgaconoka na wĩikare na thĩna mũno ũkũrũ-inĩ waku. No wacamũkia mwana ũyũ, ũgũikara na thayũ. Na mwana aikare na gĩkeno. Ona aikare na gĩkeno. Koguo mũciari, tũtikaiga rũthanju thĩ. Na rũthanju to kuoya kĩboko. Ona rũthanju rwa kanua. Rũthanju rwa kũmũkania. Rũthanju rwa kũmũrũnga. Rũthanju rwa kũmũteithia gũikara. Na role models rĩ, aya rĩ, no Ngai atũteithirie tũgĩe nao. Tondũ nĩ anyinyi mũno. Tũgĩe na ũgĩ na tũgĩe na ũmenyo wa kũmakũra. Na kũmera na kwĩra mũciari, mwana ũrĩa ona wamuona rĩ, tiwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo role model. Niĩ rĩrĩa ndonire kana kau rĩ, na ũrĩa karaina na ũrĩa kareka na kaiyũrĩte nyamũ icio rĩ, ndaugire rĩu nĩ tũteire raini. Angĩkorwo ũrĩa ũgetire na agetĩkĩria agathiĩ stage na iũndũ icio, nĩ auga atĩ ona kana karĩa kangĩ gakeroreire rĩ, gekwenda kũhana tako. Na we ndũrĩ na mbeca cia kũgũra nyamũ icio cia bring bring icio na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo rĩ, hena wĩra mũnene mũno mũciari ekwendwo arute. No mũico-inĩ biũ rĩ, nĩ atĩ kiugo kĩa Ngai gĩtikagarũrũka na gĩtigacenjia. Mũciari ĩtĩkĩra kũhanda mwana waku kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ gũtaraga, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ gũteithagia kũmenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrera mwana. He bata tũkĩrĩkĩrĩria tondũ rĩu ciana ciĩ mũciĩ. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ twauga mawaganu marĩa mararutaga cukuru, mahota kũmarehe gũkũ mĩciĩ. Ĩĩ nĩguo. Ngwenda tũkĩrĩkĩrĩria, warĩrie mũciari wĩ harĩa mũciĩ. Ĩĩ nĩguo. Na warĩrie mwana ũcio ũhingĩte cukuru. Mweri ũcio egũikara mũciĩ, amenye ũrĩa egũikara. Aciari moragia mweri ũcio ũgathira rĩ, moraga tarĩ mwaka mũgima. Nĩ ũndũ wa one thing, irio irĩagwo maita matatũ gũkĩra ũrĩa ũramenyerete. Na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo mũndũ e cukuru nĩ arĩaga mũno. Nĩ arĩaga mũno tondũ mwĩrĩ naguo nĩguo hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrakũra. Wĩna energy nyingĩ, na mwana ũyũ nĩ arahũthĩra energy ĩyo gwĩka maũndũ. Koguo o ũrĩa energy arahũthĩra noguo mwĩrĩ ũretia. Koguo nĩkĩo ũgũkora. Akorwo gwaku kũrarĩagwo mĩtu ĩtatũ ya ngima, rĩu ũrĩharĩrie ĩtano kana mbathira ng'ima. Mũciari ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mweri ũcio mũgima mwana e mũciĩ, thondeka program kana mũtaratara wa ũrĩa agĩrĩirwo, no ũrũmĩrĩre ũrĩa ũkĩraga thaa cigana ũna, ũkarĩa breakfast, indo iria wahũthĩra ũthiĩ riko ũthambie. Wauma hau rĩ, ũgwĩka ona, thondeka program ya ũrĩa mwana ũcio egwĩka atĩa. Ndekuonja, mwĩre ona athiĩ ahũre tũkuo twake twa thĩiniĩ ithaa rĩigana ũna. Akorwo nĩ ekuona TV, ũ make sure nĩ wamwĩra mathaa marĩa egwĩka atĩa, ekuona. Thutha ũcio, mũthondekere program yake, kana nĩ ya gũthoma, kana nĩ ya gũcemania na arata hau gĩcagi-inĩ hau ũguo, kĩharo harĩa mahũragĩra mũbira. Na on top of that, reke mwana ũyũ ũcarie kũrĩa kwĩna programs cia ithomo. Tondũ icio nĩcio ikũmũteithia mũno. Holiday ndũgetĩkĩrie mwana arĩũkĩraga thaa thita, agoka agakora breakfast rĩu ararĩa breakfast thaa thita, akarĩa ranji thaa kenda. Ũgĩkinya hwaĩ-inĩ mwana ũcio ena njĩrĩ enayo, tondũ ndarĩ ũndũ atinda agĩka. Ciana nĩ icarĩrio mawĩra ma kũruta. Na on top of that, cicarĩriei kũrĩa mangĩthiĩ gũthiĩ gũthaka. Tondũ ona ithako nĩ rĩteithagia mwana. Kuma gũthiĩ kũhũra mũbira, akorwo kwĩna kĩharo hau hakuhĩ gĩmũkuhĩrĩirie. Na rĩu Wambũi nyonaga atĩrĩrĩ, estate ũrĩa yakirwo rĩ, gũtirĩ iharo cia gũthakĩra. Rĩmwe nĩ tũkũigua kĩeha mũno tondũ mwana ũcio ena njĩo arekĩra mwĩrĩ rĩ, ekũmĩruta na kĩ? Gatakĩrĩkio kuona nĩ mathire gwĩkora mareka mĩtugo. Tondũ ena maũndũ, ena mahinda maingĩ mũno, ena njĩ.
Neto sharie kuria ciana ici ingitwarwo igathomithio. Neto sha ako mucie gutire na kiharo ri. Sharia kiharo itura kuria ciana ici iguthie cieke ate ihura mufire. Na igithaka ri mere maundu maria magirwo ni gwika na maria matagirirwo ni gwika. Kugwo muciari ni ngukwira ni kuguthaitha witikire kuthondeka program iria mwana aku gwika atia ekuhuthira. Na we mwana to ni njwe ni uthikiriirie na no kurora ucuthiriria no kwirorera program ino itikira gwathika. Kigo kia ngai kiugaga gwathika ni ngai. Athikira muciari waku. Athikira mundu ucio muraikara nake nyumba kana ni muruti wa wira wa nja kana wa nyumba. Athikira mundu ucio. Na muno ri cha ikarania na arata aria megugutethia ti arata aria megugutwarithia ni tuthie tugekiona ni tuka ni twanange kina ni tuthukie kina thondeka arata aria megugutethia gukura na arata aya ri mwera na mugathake mufira kana mugeke ri ni mufira nduri na maundu mangi ni banya na ndiri na maundu ki na maundu mangi na ni wega guthaka banya na kuhura mufira tondu si maundu macio ni matumaga energy yaku iki atia yume ruo coke kuhota ku replenish na irio iria uriria no ciana citona ni irarwara mirimu ya high blood pressure na sukari tondu ikarathi no mucere no ngima na migate itagirirwo ni kurwara ni ciana kuguo mwana itikira gwathika itikira kuruta wira na boko maku tondu ndungikua na ndungirwara waruta wira. Thengio muno nguona tukinyie hau ni undu wa matha. Hihi he muciari wa kwirorera aigua nie maundu maria mario hau mutumia uyu no nyende tuonane. Ni guo. Ni wega mutigire namba ya. Thengio muthikiriria ni ndirakena ni undu wa kumenya ati tabarire no niratuteithia guthondeka micii na tutiguthondeka micii turi ithwiki tuguthondeka tugithomaga kigo kia ngai na tukiaranagiria nie nawe nigetha ciana citu cikare uria ngai witu endaga. Nie ndimutarani na ndirio menta wa ciana ni ndehagirwo ciana na ni njaragiria ciana macukuru ona atumia no ndimateithagia kugia na ureri mwega na namba yakwa ya thimu ni kibugu mugwanja igiri imwe igiri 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 kenda mugwanja ithathatu 0721 222 976 tari ukimia heke kege kiroka nidirathi dena kigomano kinene muno gia atumia AIPCA kuria Murang'a ni ngathiĩ kũmarĩria na ũngĩigua kũndũ kũngĩ kwĩna ithomo cia ũteithia ĩtĩkĩra gũthiĩ kũu tondũ kũu nĩkuo mũndũ aheagĩrwo ũgĩ na ũmenyo ũrĩa atarĩ naguo macukuru-inĩ nĩ ndĩrathiĩ kwarĩria ciana ona makanitha-inĩ kwoguo ũngĩigua kũndũ kwĩna semina ta ĩyo nĩ wega gũka ũngĩenda hũrĩra thimũ nĩ nguoya ũngĩenda twaranĩrie no nguoya thimũ yaku no ngoragwo Facebook na nĩ tũgũthiĩ tũkĩaranagĩria tũkĩũhĩganagia tondũ nĩ tũbataranĩtie o ũmwe na mũndũ ũrĩa ũngĩ nacio ciana citũ tũcirũnge na tũciteithie gũkũra ciĩ ciana cia gũgatuĩka atongoria ega a rũciũ. Thengio mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera yuma tabarĩra ya mũtumia wa magegania nĩ twera ũndũ wa bata mũno atĩ gwathĩka nĩ igai na niĩ nyongerere njuge atĩ athĩkĩra aciari aku nĩguo ũikare matukũ maingĩ gũkũ thĩ ĩno. Niĩ ngetwo Wambui wa Mbũgua gũkũ nĩ gwa ceceni ya Mahiga Matatũ nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tigona wega. Amen. Thank you.